Mũtitũ-inĩ wa Gathiũrũ mwena wa Baguret Kieni, gĩkundi kĩa andũ mekinyĩtie harĩa mwĩrĩ wa John Bitia wa ũkũrũ wa mĩaka 78 ũkorirwo thutha wa mũrĩithi ũcio kwaga mũthenya wa ira, na arĩa mararĩithagia nake magatarĩria kũgiĩka kwao thutha wa ng'ombe cia mũthuri ũcio kuonwo iroretio mũtitũ thĩinĩ nĩ andũ mataramenyeka. Iria rĩothe kuma thaa thita gũka kinya thaa 10 ndinacara thaa 2 ona kinya thaa 5 cia ũtukũ tũrarĩ o gũkũ gĩthaka na tũtinahota kũmuona. Na arĩithi acio na aikari rĩu makauga maraikara na hahũ, makiuga kũhagũka kwa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩao nĩ ũndũ ũramagithia toro na thayũ. Mwĩhoko witũ nĩ mahiũ na rĩrĩa matuĩkĩte nĩ matuĩka ma kũiywo nĩ mandĩtwo twĩ na ihoru rĩingĩ. Twanatekwo nake Nyara na ti rĩa mbere magatekwo na Nyara na mũthee wakwa, ona mũthee wakwa agatigwo aikio kĩhinga ta oragwo. Nĩ moka nginya mĩciĩ manatũmbuthũra nginya mĩciĩ manatũhũrĩra nginya mĩciĩ, no gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩrĩa ũyũ nĩ thirikari. Na rĩu aici aya nĩ maroneka nĩ macenjetie tactic, makauma mĩciĩ thutha wa andũ gũkorwo manyitanĩte na magakorwo magĩkĩra security, na rĩu magoka kũiywo kũrĩa makoragwo makĩrĩithĩria ng'ombe ciao. Mũthenya wa ira nĩ maraiyĩtwo ng'ombe makĩria ma 20 gũthiĩ na mbere, na mũthuri ũcio ũrĩa ũrĩithagia ng'ombe icio arakorwo akĩũragwo nĩ mĩkora ĩyo. No nĩ tũkwenda thirikari ĩyo ikinya nĩgetha make sure andũ acio nginya marahũthĩkire na gwĩka gĩko kĩu nĩ manyitwo na matwarwo harĩa magĩrĩire. Na OCPD wa Narumoro Wilberforce Shicharani nĩ ekĩrĩte njama icio cia wĩici mũkonde na kuongerera atĩ nĩ maratabania ũthuthuria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ekinaĩ acio nĩ maikio ngono. Kuna maafisa ambao wameshikana na maafisa wa Kenya Forest wako kule msituni wakijaribu kusaka wale makaiti ambao wanataka kulete kutokuwa na usalama katika eneo hili. Harĩ mũrĩithi wa Baguret gĩthaka gĩkĩ nĩkĩo mũtũrĩre wao, no ica ikuhĩ gĩthaka gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũgwati harĩ mĩtũrĩre ĩyo yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.